ni reke twambĩrĩrie thutha wa ndagĩka oro ĩmwe tu. KCB nĩĩrakũria maũndũ megiĩ ũrĩmi na ũrĩmi wa cai na mũrĩmi wa macani, oguo noguo tũgĩtaga cai ũrokĩrio kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Tea Loans. Ici nĩ ngombo cia gũgũteithĩrĩria we mũrĩmi wa macani, no heo ngombo iria ciĩtagwo unsecured. Gũtarĩ kĩndũ ũretio ta security cia nginyagia ciringi mirioni 3, no ũngĩkĩenda makĩria ma ciringi mirioni 3 no gũkorwo ũkĩheo ngombo ici. Na no wega kũririkana atĩ ngombo ici iraheanwo kũrĩ mũndũ wothe mũrĩmi ona ũngĩkorwo we wĩ mũrĩmi ndũrĩ na account gũkũ gwa KCB. Ũgũthiĩ na maratathi maku marĩa makĩagĩrĩire nĩ ũgũtarĩrio, na oho ũririkane nginya sacco cia arĩmi no iranyitĩrĩrwo kũhĩtũkĩra ngombo ici cia KCB cia mũrĩmi wa cai. Mutahi Kagwe, mheshimiwa, kwerote rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ kwega mũno tũnje ũrĩ okuo. Wega mũno. Na nĩ twakena gũkorwo nawe rũcinĩ rũrũ. Asante sana. Nĩ na njũĩ gũkania na gĩkũgeithia. Nĩ ndũĩ rĩu nĩ ndĩrakĩmwagĩte kahinda keho ndũĩ kwĩ hĩndĩ akĩndokagĩra mũthenya akanjĩta my fellow Kenyan. Fellow Kenyan. Ona rĩu tũrĩ okuo, no rĩu ndĩkĩndaigua gĩithagio nĩ andũ a mũrimũ, rĩu ndũgĩithagio nĩ andũ a gũkũ. Ndũĩ rĩu acio nĩ makũngeithia, no we ndũĩ nĩ wanjĩra ndĩthambe moko. Kaĩ watigire? Wajĩkĩrire discipline. Watigire wajĩkĩra discipline. Ona nĩ ngoraga ngĩgũra mask na mask ya botige no gwĩthamba ũthiĩ na mbere na gwĩthamba. No atigire wabundithia kamũtugo kega. Na nĩ kandeithagia ngĩgũcokerie ngatho na karibu sana. Ndũgũtho na mĩrimũ no ĩrathiĩ kĩnyihanyihaga nĩ ũndũ wa gwĩthamba. Actually kĩũria kĩrĩa Akenya maranjĩra ngũrie ũtũire gũtoma matirega gũkũigua ũgĩtwarĩria. Ibuku rĩa Ngai riugaga atĩrĩrĩ, o mahinda marĩ ihinda rĩaguo. Rĩu koguo kũrĩ hingo ya kũhurũka na kũrĩ hingo ya kũruta wĩra. Rĩu ti wĩra ndĩrakĩrutaga, rĩu ti hingo ya kũhurũka. Rĩu ti kũhurũka ngĩhurũkĩte. Ĩni. Asante sana, nĩ twakĩra nawe gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asante. Na twakorwo nawe o kahinda karĩa kwĩna maũndũ maya megiĩ sector ya ũrigiti. Nĩ njũĩ wĩna maũndũ maingĩ ũngĩtũhe insights cia mũno ta Kenyamba njũrie kĩũria. Hĩndĩ ĩno ya COVID, hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wageragĩra mahinda maritũ mũno, ndikawana tũtarĩria behind the scenes. Na hau thutha-inĩ maũndũ mahanaga atĩa, warĩ na stress ihana atĩa tondũ mũrigo ũyũ wothe warĩ ciande-inĩ cianyu mwĩ thirikari? Kwarĩ kũritũ mũno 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 mũno. Na gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ hinya ta kwagaga toro, tondũ ũraga toro tondũ ũramenya kana rũciũ andũ a Kenya nĩ magakorwo kuo kana matigakorwo marĩ kuo. Ndũramenya kana arata aku na andũ a bũrũri ũyũ magakorwo makuĩte. Ũrokĩra kĩroko ũkona akorwo nĩ bũrũri ta America, andũ marathi kuona bulldozer, andũ marenjerwo mĩtaro nĩgetha maiganĩre. Ũkarora kũndũ ta Ecuador, ũkona andũ nĩ maremete gũthikĩka. Ũkarora India, ũkona atĩ ona ngũ cia gũcina andũ nĩ ciagire. Andũ maraikio gũikio rũĩ na kũu ũguo. Rĩu ũkĩona maũndũ macio ndũngĩkoma na thayũ na ndũngĩikara na thayũ, tondũ ũramenya na inyuĩ mũgakinyĩrĩrwo rĩ. Koguo kĩũndũ kĩu kĩarĩ kĩũndũ kĩritũ mũno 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 mũno, na Ngai nĩ mwega tondũ Kenya ndĩakinyire hau. No ona gũtuĩka mabũrũri maingĩ nĩ mathiĩrĩire through a very difficult time. Tikuga atĩ ithuĩ tũtionire thĩna, tondũ andũ 7,000 magĩkuĩte kaũndũ kanini. No ningĩ ũngĩringithania na kũrĩa kũngĩ ũrĩa gwathiaga tũtiakinyire hau. Na kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩa bata mũno no ũrĩa andũ mateithirie na njĩra ĩyo mũno nĩ andũ gwathĩka na andũ gũthikĩrĩria ũrĩa tũramera. Twamera ĩkaithira haha magetĩkĩra, wĩthambei magethamba toguo tũrerwo. Ũka wakorwo nĩ sanitizing, ikai sanitizing, ikarai mũciĩ andũ magaikara mũciĩ. Maũndũ macio nĩmo mateithirie bũrũri na tũgĩkinya gwĩcũa tondũ kwarĩ kũndũ kũritũ mũno mũno mũno. I can imagine nĩmokorwo na mĩcemanio nginya mathaa tũtiakomaga. Tũtiakomaga. Reke ngwĩre ndaremwo nĩ gũkoma kĩndũ thaa 9 thaa 10 cia ũtukũ. Ngambĩrĩria gũtũmĩra andũ messages nĩgetha mokĩra kĩroko rĩ manjokerie. Rĩu nĩ thaa 10 cia ũtukũ kana thaa 9. Ndatũma messages rĩu ndĩratũmĩra mũndũ ta mũcerũ kana ũrĩa ũngĩ kana ona president ndamũtũmĩra nĩgetha kĩroko gwĩkinya twarie nake, ngona acokia thimũ. Thaa icio koguo nake takomete. Rĩu koguo ũrĩa ingĩkwĩra nĩ atĩ tũtiakomaga, nĩ twakoragwo na thĩna mũnene mũno. No andũ nĩ mateithirie na njĩra njega mũno. Ningĩ tũgĩkorwo na mũtongoria wa bũrũri ũthikagĩrĩria andũ mũno.
iguthikiriria andu nigetha akahota gutwira riu mugwikona tukamuhe maundu uria maikaire riu mugwikona no ngwire ati kuri ndagika cia koragwo kuo ciari nditu gukira iria ingi ita riu riria twathie Zoom meeting kwira governor riu governor mugwika uguo ni mugwetha kuri andu magathikwo riu discussion te uti mundu ngenda gukorwo nayo na ndurenda kwira andu uguo na ndurenda kwira governor uguo nginya mundu andu makwira ni maundu macio tukanjire kimwira riu governor ndaga gukwira ri ndaga gukwira njire difficult times reke njuge ndi ukoretwo wi honge-ini itiganite utungata-ini wa muingi na tukurikana wari maundu-ini maria matuteithirie gukorwo twina mitambo mithirano ya internet. We credit you for that. Hindi ino ya COVID-19 no ugicokia maitho na thutha no uge ni ihinda riria riari challenging ria kuvio kana hihi hana kona maundu mangi equally challenging? Gwiciria maundu ma COVID mari more challenging ni ukuririkana atiriri tukiambiria maundu maya ma ICT ri na nikio riu na inyi mugigakinya gutuika ati kamemeri kuo na muri na mobile na muri na ki maundu macio tukiambia maundu macio matiari mahuthu to ni ukuririkana Kenya gutiari maundu ma internet gutiari maundu ma computers mari maundu maritu muno no tugiga gutiari fiber optic cable na niwe teithagia ginya M-Pesa maundu macio matiari kuo no tukiambiria wira ucio hindi ria ndari minister wa ICT wa President Kibaki kwari kuritu not maisha ma mundu. You understand? Ti maisha ma mundu. Yes, no age kuhura thimu kana hure thimu na mbeca nyingi no ti horo wa gikuo na muoyo. No digera kwira atiriri maundu maria twekire hindi yo 2005 2006 ni undu wa ICT ri na fiber iria twekirie na maundu maya ma mobile na kiri ni matuteithirie muno hingo ino twakinya hingo ya kinguku giki kia COVID-19 ko tutiari na maundu macio ma ICT ri maisha ni magiari maritu na hihi andu aingi ni magiakuire no tondu ntota o communicate na rua tondu kuhota gukona micemanio ya Zoom Zoom yotekeka ni undu wa maundu macio mothe ma communication koguo tondu muguthie Zoom mugakona micemanio ni mukwira andu makoni mutumira andu messages ona mbeca andu mautumirwo na M-Pesa getha mahote kugura kiria makugura maundu to mwaka uthie mbeca ni togite tigane na mbeca kuhutia mbeca utume mbeca na M-Pesa maundu macio mothe no magateithiriria koguo undu ucio wari wa bata no ningi maundu ma muoyo macio ni maundu maria makiri bata muno na nimo mangi makia mundu gukira maundu maria mothe to muoyo naguo riu ni muoyo nduri rihazo nduri repair na nduri rihazo sawa ni wega nda tutaririo guo no tugikorora tutingeciiririe hindi yo twita my fellow Kenyans tutingeciiririe maundu maria onagerera how did you watirete ku manage gukorwo so confident ndui tondu kono wena inire ithu ni gukwa tungegikugaga riu ugikorwo gwaku muciiri gukorwo gwaku muciiri na muciiri waku ni rona andu hati hathakeri ti kwega no ciana ire haha na family ire haha makurorete ndugiambiriria kiriro nawe ndugiambiriria kiriro rakienda nao meke ati mathinikana koguo ri ona kuri atia ri mundurume no mwaka karugama akeyumiriria nigetha riri uria bururi wakorwo wina thina ndungihiana taningi unawe uri thina-ini ucio nae no kiriro na rio tandu aria angi you know cucu anjiraga atiriri mwehaki cucu tagwo mwehaki ndanegena muno nda complain maundu maburi akanjira atiriri riu nie nawe ri you know igiri tondu umwe tondu we no kurira urarira na rino gwika atia na rino kurira ndirarira riu koguo kuri gukinya maundu ta macio maritu no muhaka mundu akeyumiriria no mwaka wiyumiririe ukauga reke ndiumiririe tondu ndonia ndu ni thina nao ni magu panic na bururi ungi panic nduri hingo gichuka kunyita control naguo koguo statecraft yuaga no mwaka auto leadership tikiriro leadership ni kurora kiundu uria kiikaire maundu ti mahuthu maundu ni maritu no ukauga tondu uhoro ni murituri solution ni key ti kwambiriria kurira kuga kwina thina munene muno ndu gwika what is the solution ako solution andu methambe andu maikare mucii andu meke atia then you take those decisions ukauga uria kwagi ni gwikwo no mwaka gwikwo nigetha andu mahonokio na nigetha bururi ucoke haria wagi ni gukorwo ri haya muthenya umuthi na kiondo igane ndakena gukorwo nawe no hindi twina githina giki gia thibitari kwina ndugamano madagitari makiri mugomo he maundu maria marauga mwena uyu ungi he na maundu maria thirikari
irauga mundu rathĩnĩkane mwananchi wa kawaida tukiuge ũrĩa ũtangĩkĩhota gũgĩthiĩ thibitarĩ ici private nĩ ũndũ wa goro andũ arĩa mehocetie thibitarĩ cia mũingĩ warora kĩũndũ gĩkĩ gĩthogothano gĩkĩ gĩothe thaa ici ũguo kĩa mũgomo na maũndũ maya ma situation ĩno ya health sector ũngiuga atĩ meciria maku maroka kĩ? Wa mbere rĩ, yes, etiquette ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩ, yani ũrĩa ũiguano ũrĩa ũkoragwo kuo kana good behavior ĩrĩa ĩkoragwo kuo nĩ atĩrĩrĩ, ndũngiuma wĩra ũmũthĩ mũndũ ũngĩanengerwo wĩra ũcio wambĩrĩrie kuga ũrĩa mũndũ ũcio atarahota wĩra tondũ wĩra ũrarĩ kuo nawe onawe kũrĩ maũndũ ũtahotire. Koguo wa mbere nĩ nyambe njuge atĩrĩrĩ, ndingĩambĩrĩria kwaria ũhoro wa mũndũ kana kuga angĩreka ũũ kana angĩreka ũrĩa tondũ it is not fair na ti etiquette njega, ti mũtugo mwega wa gũcriticize atĩ mũndũ kana gũcambia mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩu ũroire wĩra ũcio. Koguo ndingĩenda kwamba atĩ gũcambia waziri ũrĩa ũkĩrĩ kuo rĩu wa ũgima wa mwĩrĩ. No ningĩ no njuge atĩrĩrĩ, ũhoro wa gũthondeka andũ rĩ, ũndagĩtarĩ kana nĩ ndagĩtarĩ kana nĩ ũhoro wa mwĩrĩ wa mwĩrĩ gũthondeka kũrora mwĩrĩ wa mũndũ, ũhoro ũcio rĩ ũkoragwo ũrĩ rĩtana, nĩ rĩtana tondũ biu ũngĩnegerwo atwanyo nengerwo mũndũ mũrwaru piu wĩ haha ona ndaramenya gũthiĩ ona ndaramenya gwĩka atĩ ona kĩoro ndarathiĩ na maũndũ marĩa mangĩ ndĩrahota nĩ rũtaĩkarata rĩ, we ũngĩnegerwo ndingĩũkanyambirie maũndũ macio rĩ, we nĩ kuma ũgima mũrango ũyũ wĩthiĩre. No ndagĩtarĩ rĩ kana nurse kana andũ acio othe makoragwo wĩra-inĩ ũcio wa ũgima wa mwĩrĩ rĩ, makoragwo marĩ mũndũ hetwo hinya nĩ Ngai nĩgetha ahote kũruta mawĩra macio. Koguo kĩndũ kĩa mbere nĩ kũririkana, njugaga atĩrĩrĩ, harĩ maũndũ merĩ njugaga nĩ rĩtana. Wa mbere nĩ ũrutani, mwarimũ, nursery school, especially nursery school ũcio rĩ na primary rĩ, nĩ ũcio nĩ rĩtani. Ndagĩtarĩ, nurse na andũ arĩa maroraga ũgima wa mwĩrĩ nĩ rĩtani. Twambĩrĩrie hau tuge andũ aya marĩ kuo rĩ nĩ rĩtani. Koguo rĩ mũndũ wĩna rĩtani ta rĩu rĩ, ũngĩigua akĩnegena rĩ, no mũhaka ũmenye mũndũ ũyũ rĩ kũrĩ handũ arĩ mũhinye. Alright, handũ arĩ mũhinye. Na ona niĩ rĩrĩa ndarĩ kuo ndĩ waziri wa afya rĩ, no gwakoragwo na maũndũ macio. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kuo kĩa mbere nĩ atĩrĩrĩ, twĩkaga ũguo hingo ya ithurano rĩ, tũkeranĩra maũndũ ithuĩ ateti tuthiaga hingo ya gĩthurano, mũndũ wothe woka nĩ ũkũrikana ona arutani kũrĩ mokĩte hingo ya gĩthurano makerirwo maũndũ marĩa mothe mũngĩenda rĩ, nĩ twetĩkĩra. Mandagĩtarĩ nĩ moka hingo ya gĩthurano, maũndũ marĩa mothe mũkwenda nĩ twetĩkĩra, tũkĩmenyaga biũ atĩrĩrĩ maũndũ macio matingĩhotekeka mothe. Alright, no igua nyambie na mbere nĩ rĩtani, ũnjũrie meciria makwa. Wa kerĩ rĩ, rĩu nĩ ndakwĩra ũrĩa ningĩ gũthiaga mwena ũyũ ũngĩ atĩ nĩ gũkoragwo na maũndũ arĩa mathiaga makĩranagĩra matangĩhota. Wa gatatũ rĩ, hĩndĩ ciothe rĩ kũrĩ kũgĩa na kaũndũ ka bũrũri-inĩ na kaũndũ andũ mataraiguana, maũndũ macio matikoragwo marĩ maũndũ ma gĩthũri. Ti maũndũ ma gĩthũri. Na haha rĩ ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, thirikari ĩngiuga atĩ ithuĩ gũtirĩ handũ tũrauma na gũtirĩ mũndũ tũraria nake, na ndagĩtarĩ mauge na ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũraria nake harĩa tũrũgamĩte ho tũrũgamĩtie, nĩ ta mũbano ũrĩa wĩragwo wa njogu igĩrĩ igĩka atĩa ikĩrũa. Njogu igĩrĩ irĩ kĩrũa rĩ, nĩkĩ gĩkoragwo na thĩna? Nĩ nyeki. Na kahinda-inĩ gaka rĩ, nyeki nĩ andũ, nĩ mũingĩ makĩria mũndũ ũrĩ thibitarĩ, mũndũ ũrathondekwo, acio rĩu nĩ andũ mena thĩna. Na rĩu tũrĩ andũ a Kenya no mwaka tũhoere tuge atĩrĩrĩ, andũ aya erĩ mara thirikari na mandagĩtarĩ rĩ, no mũhaka marie. Kĩu nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ona ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca, ũkona thirĩ wakwa, ũkorwo wĩ ndũrĩ na mbeca, at least the very least no mwaka ũke ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩtũikare thĩ twarie ũhoro ũyũ, andũ a ũrenda ciringi na ciringi cia kuigana, niĩ ndirarega thĩna mbia cia kuigana rĩmwe. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, ona ũngĩtheca na kahiũ ciringi igana ndi nacio, no ndendetie waru, alright, na ciringi 20 ndũkĩoya ici twendie, kamwĩra nyendie waru ingĩ, nĩgetha tũgĩkinyanĩre hau, nĩgetha mbeca no gakũrĩa ciothe. Koguo mĩario ĩrĩ bata mũno. Ona hĩndĩ ĩrĩa ithuĩ twarĩ kuo no gwakoragwo na maũndũ maya,
no uria twekaga ngiuria Shabali no uria atu aria mari kuo ri atongoria mari kuo union o hindi no magiticaga ati ni magukigoma yes no muhaka ni twaikaraga thi nao na tukaria kamera andu aitu kwina mirimu kuri na covid kuri na atia mishara ni kurengwo irarengwo riu koguo ri mwitikire muthikiririe muone atiriri andu aya ri mwathomire nigetha mwike atia mumathondekage mutikareke makwenda muthaitha riu makiuga atiriri we ni tugwitikira no ningiri akorwo hatakiri na PPE ri na hatakiri na ki tugwithondeka andu atia na tutiri na mucie na ithui mwenyewe no mwaka twambe tukige na PPE na mucia kwigitira ithui enyewe nguo cia kwigitira tugithondeka andu no mwaka mutu na ngona that is reasonable sure ito ndugikira mundu atiriri we thi wathondeke murwaru na yo rwarireho koguo ri ici cia gutuika ati no mwaka twi protect no mwaka chiethwo na tukaiguanira na athuranira na aria angi makoragwo kuo twakiiguanira ici reke tuciethe cioneka makauga okay nitugembe tugicoke wira kamwira mwike atia kamwira mwibangite koguo uhoro ucio wa kwaraniria no muhaka andu maranirie na hatiri na njire engi ndeto eno igacoka raini-ini tiga kwaranirio na gutiri ati ndeto ungicinda na maundu ta maya na githuri tondu andu urarutira githuri ni andu aku ni ciana ciaku urarutira githuri koguo we gwaku muciiri ndungirutira ciana ciaku githuri andu aria marutagirwo githuri ri ni thu cia nja thu cia nja wa gaifu nio mathiaga makarutirwo githuri no ti aya ni kumira ikara ithi twarie kaundu kangi kagwetetwo muno ni kaundu kegi CBA na kana uiguano wa kabere wa 2017 CBA no hihi no korwo no tuhutirie ni kiari ho tondu na njira nguhiri no uthie ukiaria maundu maingi no ndui no mishara warikia maundu maria mothe ukuga ri ni besha utindu ungi ni besha ito hakiri na riri hari na allowances sure marauga ithuiri hari na allowances twarikanie ni murire gaciga nona na makiria moguo muno ri nitugite atiriri and magitari moka intern ri meka internship ni marikaga atia ni mari andikagwo ito bururi nukibataire madagitari mangi he maundu maiga nona maundu maigi maria makiaririyo mwinde mwaka ucio wa 2017 megi ni kuhingio na timu othe mahingie uhoro wama na riu ri koguo ni hani ho ndirauga ngauga atiriri ono ngikorwo ta kuhingia motheri no mwaka wikare thi ugi atiriri maundu macio mari ma 2017 ri tutingihingia motheri ndo kuma hindi yo ni guthiete ABCD no na ngikorwo tutakuhingia motheri ni tukwima kinai nigetha tumunengere kina that's the way to kiuria to ni kaundu wa gweta was it an overpromise gwiciria ni 2017 ni kulikana niki kiari kuo ido kulikana ile ndiko taira maundu maria makoragwo kuo wale mwaka wa githurano maundu maria makoragwo kuo tatara ingo ciothe mwaka wa githurano alright mwaka wa githurano hindi ciothe ni ukoragwo na andu marauga we ukwenda ki oya kirio kwenda oya alright na ndigocokera muno nginya mwaka ucio ngi urari ku ni hau ni muwi hau ndigutinda ngiaria muno kwirirwo muwi kwaugire kwirirwo tigwika atia ndikuneo koguo hari na tuuta tuu we no uria ingiuga ni atiriri hihi hindi yo 2017 intention ya thirikari iria yariho ni kuhingia maundu macio no ningi ni guthia gwicenjagia tondu no ukorwo we urauga atiriri no wirire mundu windira atiriri ni gukunengera kahua karendio karagurwo na ciringi igana ria 40 alright 140 shillings per kilo niguo kahua karendio muthi koguo ni ngura ngari to ndirihaga 100 mweri njugite uguo riri ringi kahua ni ciringi 40 itoro kuri cartel ira njega ituguragira na 40 cartel ira njururi ituguragira na 140 cartel ira njega no akiigua riu ni ciarema ni kwarema ngari ni eka atia ni arema kabocoke okuo ugira mundu ucio riu ri haria ndira kahua ni karaguire bei koguo ndirahota gukuriha iria ciagirire no ningi ndina kina ha ni ho ni ndira insist muno aria nigetha tuiguane kiria wina kiuri niki tukiuka kurikia maundu maya megi ugima mwito no gwenda tuhutie maundu mangi ni nyumukite mwe thirikari-ini na mutaratara uria wetagwo wa UHC ona ndikurikana piloting ikiambiriria na kumwe ona kwambiriria gucia piloting hari county inya iria ciambiriria Nyeri yari imwe yacio waciuthiriria muthingi ucio ni uhotete kurutwo kuma hari ha muthingi kinyagia riu level ingi aca
Ndogotete na nigukwira gitumine ki UHC ri universal health coverage. Yes. Ni uhoro wa mundu wothe angirwara akahota guthie thibitari na njira imwe kana eri ingi, either a mwe guku muri guku K24 ni muri na NHIF ka muri na insurance iria mungihota mundu athie agathondekwo nayo nake mundu uri na kuria gicagire tudeterminate na nyumba 10 ati mundu ucio ndangihota kuriha ri nake tukamuhe kadi yake ya NHIF na njira ya kurihirwo na ni ukurikana tugite atiriri tulirihagira andu 1 million per year tukongerera 6 billion shillings per year tukongerera andu na NHIF ginya andu othe makoragwo ati guti mundu tangiri thibitari. Haya NHIF ri umenye atiriri coverage ya NHIF na kuhota kuriha mundu ri kudipendaga na ni andu aiga ni insurance. Insurance gatonye utawira na kindu gitako probability dini kina gikuyu umeta na kina gikuyu tumite oguo probability for now tumwire probability no ni kindu kwenda gutwethere nigetha mwikwa kanyita view niki mwiro utagwo wira atia to ni kuna atiriri insurance ya medical thiaga atiriri tukaiga mbeca ici ciothe hamwe andu nigetha riri mundu mwarwara ri uri ongiti murwaru we murwaru athondekwo na ni riria ngarwara ngathondekwo no rutingirwara ithu wothe hamwe no anyita no andu mangi ori andu mari aingiri ku kwa NHIF ri no go probability yaku kurwara inyihaga ya andu mari kuingiha andu aria arwaru ri no go manyihaga relative to the number dikanu anyita kwoguo ri nikyo tugite atiriri ithuĩ turi thirikari-ini for example tukauga atiriri police borithi mbeca iria irihagwo ni thirikari kuma treasury igathie ire cia medical cover cia borithi kana cia rutani kana cia ki andu acio matoro NHIF. Okay. Nigetha riri tondu mbeca icio ni nyingiri ciathie kuria NHIF ri coverage ya mundu mweri handu ha ngiriza handu ha 500 ri no cihote guikuruka 300 200 na nigetha thirikari hote kurihira ciangi ni wanyitira ndirauga riu no riu kuga atiri riu kwoguo akoni becha irauma exchequer becha iria cia magoti mandu irari ha insurance igatwaro NHIF. Okay. All right? Yes. Na ni ukurikana cira uyu wauma oto moro uguto mathirikari-ini kuria kwageire cira ati becha cia NHIF iria irarihagwo NHIF ikarihirwo borithi ikituika riu ningi itiguthie NHIF riu iguthie private sector. Yes. All right? You remember the case? Igithie riu private sector. Riu ni kuonania atiri icio bilioni 8 ri iguthiaga kwa NHIF nigetha ihote kuongerereka hari kigina kiria kihotaga gukava andu aya angi othe ri mbeca icio itinathie NHIF ni ciehera. All right? Ugeheria icio cia borithi weherie cia civil servants weherie cia rutani riu mbeca ciothe cia thirikari iria ciagie ni gukorwo iri mwena wa medical care riu ni ciathie kuri andu binafsi weheria icio ri riu wambiriria ku depend na njira ingi wambiriria kwira andu no mwaka murihe magoti nigetha guthie kina no mwaka tuongerere mbeca ici no mwaka twike atia nigetha cioneke no mbeca iria ciagie ni uko wira-ini ucio ri ni kweheria wikite atia weheretie koguo kindu kia mbere ri ni ati exchequer amount mbeca iria ciothe ciumaga treasury nigetha ikave health care igathie NHIF gutari mbeca iguthie handu hangi. Okay. All right? Okay. Igathie NHIF nigetha kigina kiu kinene kuigana gukava andu othe thiini wa bururi wa Kenya. Okay. That is number 1. Number 2 ni efficiency ya mathibitari. Ati thibitari uria twatwite ni atiriri akorwo ni mundu ni athie radiation kana mundu ni athie gwikwo cancer treatment. All right? Yes. No athie kana no athie ni undu wa kidneys. All right? Ni undu wa kidneys wathie ri bei iria iri kuria Kenyatta National Hospital tondu no undu mwerekwo na kuria Nairobi Hospital wewe Nairobi Hospital ukarihagia mbeca iria arihio ki kuria NHIF nigetha NHIF ikahota kuriha kana urathie Kenyatta kana urathie Nairobi Hospital kana urathie kuria kungi ukahota guthondekwo tondu NHIF ni rariha ona kuguothe koguo na njira nguhiri uguo niguo ni ndirona ni ungijuria ri uguo ni guingikwira kwagi ni guko gugithondekwo
noguo niguo kwagiririe ni gukorwo kihana nigetha ducokie uhoro uyu mukaro na nigetha ona maundu maya nginya maundu maro maothe urona madagitari na kina kiri maundu macio mothe no kiundu kimwe mothe tondu ona ungikorwo ni urariha ni urahota kurihira mundu thibitari ri na atiri dagitari ri riu urakimuteithia naki. Sure. It is a package. Yes. It's a package in healthcare. How oiga NHF mubango ria mwena go na mubango ucio ni wacokire kuhana ka wacenjia no tuge mathina ma NHF hima kiambiriirie hau mathina ma NHF ti hau mambiriirie tondu ona mbere yo ni gwakoragwo na mathina ma NHF no ni ukuririkana kuringo twakinyite handu nginya thirikari cia counties ri ikambiria kuga ona ithuothe turenda guthie turenda guthie NHF tondu biu ni turona biu turateithika no kona mundu arateithika arathie dialysis ukoigwa muciari ni athie dialysis ni athondekwo ndari mbeca aretio muhuko tondu NHF ni raria mundu ni athie maundu maria mangi mekagwo ni ona guthinjwo mundu arathinjwo na NHF ukaigwa mundu ni acoka muciĩ atari na thina maundu macio ni marateithĩtie andu muno na njĩra nene muno no ningi no muhaka thibitari mumirihe mbeca kadi wathie na kadi ya NHIF ri thibitari no muhaka mumarihe tondu mwake ya gukimariha ri ndawa ici cia guthondeka uria ungi uguka ri igukiuma ku haya tutithie nigetha tuthie na mbere na maria twina mutukiaraniria na Mheshimiwa Mutahi Kagwe na cia tutanatithia Mheshimiwa riu turacenjia ona ngitatu cenjetie tondu NHF ndirona kirogamirira ndu tuthie mutaratara mweru uyu retwo wa chief meciria maku maundu-ini maya mahana atia ona hena justification ya gucenjia higo kiuma haria nginya haha ngi ndigiwa hatikani hari tondu policy thirikari ukana policy ciaku irrespective kana ni rwacenjia kana nduracenjia mbeca cia muingi cia exchequer twara NHIF mitiro reda kumita utari wawe ya mbeca cia muingi utware kuo nigetha ihote guteithia nduri angikorwo mbeca iria ruma treasury cia healthcare irathie binafsi makambuni binafsi ri ono mite atia kana mite atia ndukahota kuhingia maundu maria mari kuo koguo kindu kia mbere ni kuyuria atiriri mbeca irathie ku sawa ketutithie ketucoke thutha wa gutithia hanini ndagika imwe tu haya niki uyu rona uyu koma dikite jamaa wosi beni tondu bariko jamaa bafu jamaa guo jamaa hari wingira no jamaa huthira thabuni wa jamaa mahinda mothe jamaa ni itu ekuo muno ni thaigiri na ndagika 41 mathaa ukimenyithio ni thirikari ya Kiambu County itongoretio ni His Excellency Governor Dr. Kimani wa Matangi ni kumenyithia ene brotera matarehete marihi materi na ngundu ati ni maraheo 100% waiva ya ndoco cia magoti maria matarehete o nginya tariki 30 mweri wena nigetha kurekerwo ndoco eno ene broti no nginya marihi ma ngundu na teri o ta uria mendekithitio ni watho marihi ni kugerera bank account ya sub county kana kugerera county government pay bill number neo 868222 uhoro makiria hura hotline 0103 000 888 Haya, karibu tena ino ni mitambo ya Kameme FM tugacokia ngatho muno ni gukorwo we ruciri ruru thegi ni undu wa SMS ni twandikirwo SMS Mheshimiwa andu maratura probability ni uhotekeku ndiagicokia ngatho ni kuhiga na niguo riguo o muthenya ukohiga na kaundu yes haya uhotekeku giukandire twarie maundu ma kibururi otore magikoto magithi na mbere riu twina kaundu gakaretwa gariboti anandiko ne tugukorwo tukiyuria ithuĩ ta andũ a Mount Kenya na wewe mutongoria wa gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya maundu maya tumaro na ritho ririko oho no turathie na mbere na kwirwo uhoro wa Mount Kenya guka hamwe maundu macio mothe tugukorwo tukimaria o thutha wa ndagika imwe tutwabe twamukire mohoro maitu ma biashara sasa this fiti nimekuja garage yenu kuboro wa yoni battery charger si ndio na overall mpya na boot kwa nini naendelea hapa
Hey, upgrade lini? Equipment original. Sindio? Unajua vitu mingi siku hizi ni fake. Ndio maana sisi tumeanza kusort garage na Shell lubricants. Shell lubricants? Sindio? Endelea toboa siri bro. Hakuna siri. Siri ni kutumia oil ya Shell lubricants. Kila customer anaponunua na kuhakikisha ni lubricant genuine, ana nominate garage ipate garage upgrade. Ni ukweli. Kama wewe ni mechanic modari kabisa, basi dream yako ni ku-upgrade matools na labda garage iliyosukwa videdly. Dial *459*200#. Hakikisha lubricant ni genuine, alafu chagua nominate garage uweze kupata vifaa na garage upgrades noma za maelfu ya pesa. Tisot garage na Shell lubricants. Visit www.shell.co.ke for more information today. Terms and conditions apply. Mwareki wa wonjoria. Maafitha a kuma ruhonge rwa kimabũrũri rwa kũheana ũteithio rwa IMF nĩ matanyĩtwo gũkorwo na gĩikaro na maafitha a bengi nene gũkũ bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa gatandatũ mwaka ũyũ nĩguo kũmenya kana Kenya nĩ gũkorwo ĩkĩamũkĩra mũigana wa ciringi bilioni 129.5. Ũhoro ũyũ ũhithũrĩtio nĩ gavana wa bengi nene Kamau akiuga timu ĩyo ya kuma IMF ĩgakorwo ĩkĩaranĩria na maafitha a gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra Kenya nĩ yamũkĩra ũteithio wa kĩgĩna kĩu. Thuge augĩte kĩgĩna kĩu gĩtanyĩtwo gũkorwo gĩkĩgacĩrithia thebo ya mbeca cia kĩmabũrũri nĩguo gũtigĩrĩra ciringi ya bũrũri ndĩna cabicũka makĩria na oho gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na kĩgĩna gĩa kũgitagĩra kĩgĩna kĩrĩa tũrabatara rĩrĩa tũragũra indo kuma nja ya bũrũri. Kambuni ya Samsung yugite iratanya wendia wa indo ciayo cia uthondeki wa thimu gukorwo ukiongerereka na gikiro kinene. Ni kumana na undu uyu maratanya faida yao ya mieri ina ya mbere ya mwaka uyu gukorwo ikiongerereka maita 10 ukiringithanio na mwaka muhituku. Oho kambuni ino iria ikoragwo miri yao bũrũri-inĩ wa South Korea no iratanya uthondeki wa indo ingĩ cia thitima ta TV ukorwo ukiongerereka na gikiro kinene. Kambuni ino itanyitwo gutangatha maumirira mayo ma mieri 3 ya mbere ya mwaka uyu gwikinyiria muthia wa mweri uyu wa kana. Mau nimo marĩ kĩarĩki-inĩ kĩa wonjoria ihinda-inĩ rĩrĩ ngĩkwendera wandandũku wonjoria-inĩ waku citagwo gĩkama wa Mwaura. Kameme kayo ka mũingĩ tuma kĩarĩki-inĩ gĩa thũgũrĩ. Haya, tugacokereria mĩario-inĩ itũ na Mheshimiwa Mutahi Kagwe na ndeto ya riboti na yanandĩkwo actually tondũ rĩu haha nĩho tũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Of course maũndũ ma gĩsiasa no maragĩthiĩ na mbere neno na riboti kiumĩte process-inĩ ya gĩsiasa. Wĩta mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wa kĩiguana wa gĩthũrima riboti ĩno yanandĩkwo. Urone hana atia he handu wambere reke tuge atiriri Nadkori gutiri handu iraguna andu a Mount Kenya. Nadkori yari uhoro wa guthondeka nigetha ithurano tumenyagirire ati nigetha body iria ikoragwo na ithurano. All right? Yes. Ithondekwo tondu kahinda-inĩ ga ndiriho. Yes. Koguo kindu kia mbere ri kiria kiari kia bata muno na Nadkori ni ati ithurano kingituika umuthi kana kugia na githurano gikwenda gwikwo ri kingikithio nia the most important single item to that extent kana kuna ati ni au ati jujari mundu wi juja uri haga igoti riake ri mutumba wake ri na ni ari hamaga igoti ri mujumbe uria umunyitagirira kuria parliament ri akoragwo aiganainio na mujumbe uria ungi thiini wa Kenya yothe. Sure. All right? Nigetha akorwo andu 10 nio manyitagirirwo ni mujumbe omwe itura matura maria mangiri ona njujari andu 10 no mumekite atia no maramunyitirira. Koguo ri hau niho BBI yari. Tugacuka ndogo atiriri mbeca iria yanagwo ni thirikari ri ndugiuga ati kiria giki ati geography ya kiria iki ni kinene muno hari andu eri makoragwo area no square mile eno ri ina andu eri no hai ino ege ya juja ri ina andu 500 no ino ya andu eri ri ni ino ya 500 ri muhe mbeca ciganaine no nikionaga kundu kumwe na kumwe ri counties imwe na imwe kana constituency imwe na imwe ri andu mathomithagio ni thirikari nginya university kuria kungiri andu matingithomithio ona omwe mayagwo ngiri ndora maingihite ucio niguo wari bata uria twaragia na no muhaka muthenya omwe
muthenya umwe wa mirenya ri ndeto no BBI no makatoka michokia kana andu nimakwenda kana andu matikwenda tutiguthaithana turathaithana iha andu mabe mamenye uguo tiguthaithana andu marathaithana nigetha maheo kiria kiri kiao ndungithaitha mundu ni undu wa kindu giaku haki yako tondu ndiri mundu wa kirima-ini giki tukoragwo ri ucio no ukoragwo hinyiririo ni maundu macio meri ndaria na tiguthaithana marathaithana ati nigetha maheo kiria kiri kiao ni gwitia maretia kiria kiri kiao you see no ri gwakinyira handu ati o ithui enyewe ithui aria twagie ni gukorwo tukiona kiria kiri gitu ri o ithui no ithui twetikirire gutigana na ki na gwitia kiria kiri gitu o ithui enyewe riu koguo ri uhoro ucio ri kana ni rucio kana ni oke uhoro ucio no mwako ri coka na riu nikio ndauga nandiko ni kaundu kanini muno uringanitie na maundu maria mariki maria marikuo no uhoro wa maokora atiriri onako ni kaundu kanini ri undu uri kuiguanirwo ri na ni wariririo ri na ni waiguanirwo ri na we wari hori na ni wekirire kirore gia kohori gia kuri gucoka na thutha ri ni kuhenania na no utuike mundu no andu no mogwe atiriri mundu uyu ri ni mundu wa maheni tondu twarikaniire ona twarikina twarika gwikira saini uguo ri acoka kuri acokire ri agithia akiuga uguo tigwa areka atia arenda ngiri tuwe wa sainire ngiri tuwe wari ho koguo ri maheni tutige maheni tuge mundu uyu ri atontwarikanire ondo katwabe tuhingio uri ungi uri ukatwariririe na ni hakwa ni ingio na ni hakwa BBI no mwaka tukamicokia riko na no tuge BBI ni iheni rimwe ria maheni maingi especially andu agicigo kia Mount Kenya makihenirie ndoe no ithu turehenia kaingĩ na ngire reke twari horo ama tuge atiriri mutingithie kuhita muthie kuhita mwathie kuhita ri munyite thwariga alright gutwike inyuiri mburi yanyu ni nuthu amini thwariga nuthu ri ni yanyu nayo nuthu ni wengiri ni aria mukuhitaga nao alright umwe wanyu ri uria mukuhitaga nake ri augi atiriri yeyo na kuguru gwitu ri nitutigane nako nituneane ndugicho wakuga ati ni andu aria angi mahitirie akiri nyi mwarega kuguru kwanyu aria angi makwendaga murege mamuhenia murege mwetikira na mwaheana problem ni yao ni yanyu haya kabotiga nini kameme kayukamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega sagana 101.0 FM mutambo ukimanyithio ni bengi ya KCB ni irakuhe mweke wa gukuria urimi waku wa kahua na KCB Mavuno Coffee Loans. Riu no hote kuamukira unsecured loans ya milioni 3 na secured loans ya makiria ma milioni 3. Oho Cooperative Society riu no ihote kuamukira roni rwa nginyagia milioni 250 iria irariho na ihinda ria miaka 5. KCB Bank, for people, for better. Aya kiriu turikiririe mathaa maitu ndiona mathirite ni gukorwo gukirwo mashimo uhoro wa urumwe wa gicigo ni njuri twagayukanire muno mbere ya ithurano especially tukiuge cia 2022 riu ni kunariririo uhoro wa andu gucokanira andu kwaria mugambo umwe ni urona undu ucio wi possible ni possible na niguo gikorwo wega korwo makorwo makiguana na makorwo mari hamwe ri niguo gikorwo wega no ni ngwenda kugweta tundu twiri no uhoro ucio wa kuiguana undu wa mbere ni atiriri tutingiuga tuiguane ndungiuga ati kuga muiguane ri kuga rekei tugerie kuiguana ri ni kuga ati ni witikirite ati mutiraiguana tondu ko ni muraiguana ri ndungira kiuga tukiguane alright koguo ri ndungiuga koguo ni kuonania atiriri kuri andu eri kana andu atatu mataraiguana kana meciria mao matararingithania ni kindu kimwe tiguo ini getha ni tuge tukiguane uiguano ri wa bururi kana uiguano wa area no itu kana uiguano wa Mugikuyu ri kana uiguano wa andu wa Mount Kenya ri it is ti kwaga haro ti kuiguana alright no mukoro mutari na haro no mutiraiguana alright ona murwanyu kwa no mukone mwithanagia no uti andu munyitanaga nake ona mutiragia ciari nake no ni mutiri uthu koguo ri tutiraria uhoro wa kwaga uthu turaria uhoro wa kuiguana na uko turi kindu kimwe mahitia maria ngwicirania ndikoretwo namo maingi muno ri ni gwiciria atiriri ati twagi ni gukorwo turi kindu kimwe nigetha tunyitirire mundu umwe
kiu ti kio gitumi gya kunyitana okay kiu ti gitumi kiu ni gitumi gya kwaga uthu no ti gitumi gya kunyitana muingi unginyitana kana andu aitu manginyitana ni undu wa maundu maria maramanyitithania na maundu maria mangienda makoma makihingio koguo ri tunyitithanio ni issues not personalities tunyitithanio ni issues tunyitithanio ni maundu maria maratuthinia tunyitithanio ni riri ati ni trade akoni bururi wotheri tunyitithanio ati trade thayo akotogwa ni thayo turenda ri tukiuria atiriri thayo wagite niki na tuthina mbere na kudiu na maundu macio matumite thayo wiki atia wage na thayo ngioneka niki akoni ri na itu ya Mount Kenya tuiuria atiriri turamenana niki turamenana tondu wa maundu macio ndari ha ati kuri maundu maria twagie ni gukorwo tugiitikira ithuĩ ati maundu maya ni maitu na no mwaka tunengerwo turamenana niki turamenana tondu riri twarora ri ciana citu itirathoma ciana citu itiri na mawira mutimia thi thibitari kuheo kana ri ndaramenya kana akomikirwo kandu akwamukirwo macio nimo maundu maria maratuma andu manegene koguo ri akonto kuiguana ri tuiguane around those issues tuiguithanio ni maundu maria matukonie kiu nikio gitumi kiria kingituma andu maiguane na njira matakarekania tondu kana ni gatonyo ri kuo kana ni Mutahi uri kuo angikorwo kahua gaitu gatiri na mbeca kahua gaitu ri kau niko karatuma tunyitane koguo kana reka maura uga kahua tunyitane ni undu wa kahua kana ni njiro uga tunyitane ni undu wa kahua ni mukunyitana okay no mugiuga ati turanyitana ati nigetha turore gatonyeri it doesn't work okay leke itunyitane tondu turenda gwika maundu maya turenda gwikirwo maundu maya turanyitana nigetha ciana citu itikarie thina alright uko tukanyitana ati ni ciana tureka atia ni ciana turathie kurora yes you know irrespective ya maundu maria mangi mothe mari kuo ri tondu ndiro mwaka makona riciria o rimwe andu matari aritu matigikona riciria ro rimwe no niki kuri maundu maria maiguanire ati maya no mwaka tuko turi hamwe muri kuiguithania ati maya maundu mano mwaka muri hamwe ri riu mukanyitithanio ni maundu macio maria mariho issues icio nicio ingituma tunyitane na njira iria andu na matangitikia ati uguo niguo twahana okay tarakendekie na kiuria ndirorio muno tondu 2027 nego kinyera gikinya na andu aingĩ maroiga toria mweshimiwa arenda atia kana ambie akirute sigino gatenei tutikwenda atongoria aria mangĩtũteithia ona muno bũrũri-inĩ Mount Kenya maikare kuraya mĩbango ĩhana atia rĩu sigino rĩu tondu andũ nĩmakiuga mahe sigino signal rĩu tiga ici rĩu cia kamemeri twĩkũrĩ gũkũ tũrĩ gũkũ ithuĩ signal tũracigua atĩrĩrĩ ici ithuĩ signal ciugire gũkũ cia kameme ngwĩciria atĩrĩrĩ ibuku rĩa Ngai rĩtwĩraga atĩrĩrĩ kũrĩ o mahinda nĩ marĩ ihinda rĩaguo na niĩ ngiuga atĩrĩrĩ kahinda gaka rĩ wĩra ũrĩa ũrĩ kuo na challenge ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ nĩyo woria kĩũria kĩu ya kunyitithania andu na kufocus na issues iria iri kuo na gwiciria maundu maya ndiragweta ma BBI na kiri na bururi na mathina maria mari na anduri mathina maya mari na anduri magitatuo atia magiteithika atia ni mugejuria ri ni ndigikwira iyo niyo focus ira andu magie ni gukwo mari nayo kaida-ini gaka andu binafsi uria mageka ri 2027 ri ndigugiuka na muingi ndugakiuga ningire ke ngwire ite ici andu mathiaga magitaragira ri makiheaga ri ithuĩ atukoretwo kuo miaka mingi tuwe atiriri ite ici ti cia mundu ite ici ni cia muingi alright na ni muingi ugaga atiriri uyu niwe tureka atia uyu niwe turenda no niwe tutarenda no kindu kimwe ni ngiui ni ati uthudu wakorwo ku ati andu mambirie kuga ihi aya tiega aya niega uyu ni mundu wekire uru atiriri bururi uhigaga kana ona mundu ohigaga ni undu wa kuhitia mundu wahitirie ri reke itwitikire ati tuhititie nigetha tuhige no ndukamene mundu kana uge ati uyu ti mundu mwega tondu ari mwena uria kana uyu ni mundu mwega tondu ari mwena uyu uguo tiguo kuhana mundu ari mwena uria mundu ari mwena uyu kindu kiria kiri bata ni atiriri maisha-ini ma bururi ri 5 years 10 years ni kindu kinini muno no ni kuri undu tuthomete ni kuri undu twirutite kuri mundu hihi ungi wo muthe ati ndagurwo na ciringi 100 ni ndendia
nä ndendia bå rå ri atä nä getha rå cio njä rwo igoti rä avocado nä rä arehwo kana igoti rä a rä ngä nä rä arehwo å må thä rä u kå rä må ndå å ngä rwo atä kå rä kä ndå kä u akararie rä u rä å gä å cio rä å gä å cio andå magä te naguo rä twä tä kä re atä rä rä atä å gä å tå å tå mä re ĩkorwo ĩrĩ factor ĩmwe ya gũtũnyitithania no tũtikanyitane na maithori yati kĩndũ kĩrĩa gĩtũnyitithanĩtie rĩ nĩ kĩrĩro na maithori reke tũnyitithane yes nĩ tũrarĩra na tũrĩ na maithori no reke tũnyitithanio nĩ maũndũ marĩa tũngĩka na maũndũ marĩa mangĩteithia andũ aitũ mheshimiwa thegio tũkinye hau asante sana thegio nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaria na ithuĩ ngatho nĩ nyingĩ na tũgĩkwendithĩria wega asante sana na niĩ ndiuge mũthikĩrĩria gũkorwo na mũthenya mwega na ũtinde wega na Ngai arothi na mbere na kũrathima andũ aitũ a kĩrĩma gitũ na bũrũri wothe wa Kenya na makĩria moguo Ngai arothi na mbere na kũrathima family cianyu asante sana wonderful tũkinye hau thegio mũno nĩ ũndũ wa SMS ciũria ciuma nyingĩ maũndũ maingĩ no mathaa namo nĩ magĩkinyanĩra ũguo thank you so much we mitambo-inĩ ya Kameme FM na ũratwĩkĩria SMS no tũracokia ngatho ririkane KCB nĩra kũnyitĩrĩra we mũrĩmi wa kahũa nĩ marenda ũkũrie kahũa gaku kũhĩtũkĩra KCB Mavuno Coffee Loans ici nĩ ngombo ĩrĩa ũraheo we mũrĩmi wa kahũa no heo nginyagia ciringi mirioni 3 unsecured no heo makĩria ma ciringi mirioni 3 iria ciĩna security na maya nĩ maũndũ ma gwĩteithĩrĩria ũrĩmi waku ingĩ na rũhonge-inĩ o ruothe rwa bengi ya KCB nĩgetha ndeto ici ikinyanĩre atĩrĩrĩ mwĩrũrĩ ng'ombe ciaku nĩ ũrĩithakarĩte